Anne Wangari, muhuraniri wa giturwa kia MCA wadi-ini ya hospital gicigo-ini gia Thika, augite akoretwo akiguoyohio ni amwe ya ateti aria marang'ethanira nao guku micemanio yake igitharario, ndeto iria augite iraumana na murugamo wake wa kiuteti. Wangari hamwe na atumia angi marahuranira iturwa mwena ucio, maugite kuhura kambeini na kuhoya kura na njira ya thayo ukoretwo ari undu muritu, kuona micemanio yao ikoretwo igitharario ni nyanake iria maratariria irakorwo itumitwo. Haria wathie kurugama ugakora nake mundurume ni oka kuhanda kambi yake hau, riu ukona mutigutishana we ukehera tondu ni thayo urenda. Uria hihi turacindana nao matireciiragia ta ndi serious, tondu ndiaumirire tene, ndiraumirire thutha wa othe, na wiki imwe thiru ni ndathire road show, na ni road show ya makiria andu kinyona makianjia kwaria miario miingi makiugaga ati kai ndirari serious. Koguo ni ndirona tari kuguoyohio na ndiragũagũa. Atumia aya moritie thirikari hamwe na kamiti ya ithurano na mihaka kumagacĩrithiria ugitiri o hamwe na kung'ethanira na ateti aria maramarutira mikana. Ugacuria bana umuthi gwikira rucio uti mundu ukorwo na bana, na ndira kwira andu atiriri ti bana icindaga, ti kunyuma thutha gucindaga, ni ngoro cia andu ciheaga mundu kura. Personally ona andu ni matumitwo nginya kwi nyumba ya maimatha na magithie makienda kumukua kia hinya. Munyako uria wariho ni birthday ya monire arume mokite mari atano makimura ni aretwo ni munene tehe ngari cia mundu cirahurwo na mahiga na methaga mundu witagwo na ritwa riakwa. Riu mutundu manyitire mathire makinyita maimatha na ndingeigwa thina go compete na mutumia ona angihota ona kigiko gigikeno kinene muno kumenya ati atumia ni merutire na njira nene muno na magathie makaruta wiro hana uguo. Ona kuri uguo munini wa county commander mwena uyu Daniel Kinyua augite ni marahitana na ateti aria othe marekuirwo kunyamaria andu na wothe ukunyitikana na mahitia ni kuonanwo nake kiwatho. Wakati mtu wako na mkutano yake atufahamisha kama walinda usalama, sisi tuta provide security ili hakikisha huo mkutano umeendelea vizuri bila mtu yeyote kuingilia mwingine. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.